kagoni niere Rune tukumwe nyumba. Twendike 23rd. Niĩ ndaiguire ũndũ itarĩ ndaigua kĩndũ thaa mũgwanja ĩtigitie ndagĩka 10 cia ũtukũ. Ndaiguire kĩndũ tarĩ mũrango wa tuo tarĩ anga kĩ ndiũĩ kĩndũ kĩu ndaiguire nĩkĩ. Ngiuma ihenya rĩu tokĩra toro ndauma. Rĩu ũguo ngĩrigwo kaĩ matua kaĩ aici maingĩrana matua mũrango na mũcinga. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa ndeciririe itanakinya kuma mũrango. Ngiuma ndakorire Njoki agwĩte koridoro-inĩ ĩno ũguo na ĩna tairo. Either okaga kũnjĩra ũndũ kana okaga kũingĩra rumu yake. Njoki nĩ agwa ndĩramwĩta ndaretĩka. Ndĩrona wagĩka moko ũguo. Nimechanganyikiwa. Ugarigwo kaĩ kũu athire kũruta wĩra kaĩ agĩire na mwa kaĩ fainta yani ngiuga mbu neighbors magĩũka. Hau njikaraga rĩ thibitarĩ ũgũkinya thibitarĩ na ndagĩka 5 kana 7. Niĩ rĩ jagire hinya nĩ nduĩkire confused hata siko yani nimepotea. Anga nĩ ndĩretha cabi cia ngari anga nĩ ndĩrauma nja anga nĩ neighbors nao nĩ ũmwe agĩciria reke nyume nja akĩrũgamia ngari ĩgĩũka kari mũndũ wathiana na Uber akĩoya mwana ũyũ nĩ na ithuĩ tũgĩtengera ihenya to no harĩa tũgĩkinya hau. Twakinya hau rĩ niĩ nĩ gũgĩthiĩ agĩkĩambia gũgĩtangĩkĩrwo. No kĩndũ mahinda maigana ũna rĩ nĩ ndonire ndĩ nyũmba. Andũ aya mokire rĩ to nĩ ndahũrĩire nginya mũrata wake thimũ kairĩtu ngĩkĩra Nancy ameanguka na tumempeleka hospitali. Na nĩ ndĩrahũra ngira andũ ũguo ndũrĩ meciria no nĩkĩ gĩkĩ nini ngiona nyũmba. Ngĩmera tiko nimenileta kwa nyumba si mnirudishe mahali mtoto wangu ako. Ebu nirudishieni kithi. Kai ni mareke ngwĩre tondũ nĩ ndonaga rĩu ndagĩtarĩ nĩ iratũgiria gũkinya hau marĩ nĩ marigicĩirie gĩtanda mũno. Kimakora marũgamĩte. Kimuria kwa nini mmesimama hivyo kwani hamko busy vile niliwaacha. Ebu nipelekeni mahali mtoto wangu ako. Nipelekeni nataka kuwa ndĩrenda njokie ha. Kai ni ona ndingĩkwĩra manjĩrire atĩa ndiũĩ nĩkĩ kĩu manjĩrire tondũ ndacokire kwĩona rĩu ndĩrokĩrio hau nĩ mamu wa mũrata wake na mũrata wake wa Njoki na mandagĩtarĩ maya rĩu anga nĩkĩ maraheanga mayanga na ndawa ndiũĩ nĩkĩ. Ngĩmera niĩ ndĩrenda mwana. Hĩndĩ andũ aitũ rĩ merĩ muru amwe nĩ ndĩmetire nĩ makinyire. Rĩu ndiramona ndĩrarigwo nĩkĩ nĩkĩ aya mararĩra. Ndagĩtarĩ nĩ akĩnjĩtire agĩkĩhe ũhoro wega nĩ tondũ he handũ hakinyaga no nginya ũkĩrwo. Ngĩrwo Njoki nĩ atũtiga. Just like that. Rĩu ngĩrwo kiuge kũrĩa tũkũmũtwara. Ngĩmera mahũrĩre kairĩtu ka my sister rĩu gakazini gake. Rĩu ũcio narahũrĩrwo bara nĩ kuma rauma Naikuru ona ndiũĩ maramũhũrĩra to nginya nake nĩ agũaga nĩ ona ndiũĩ rĩu nginya nĩ agũire. Ũhoro wa Njoki wakinyire hau. Atĩrĩrĩ agũithio nĩkĩ kana ndũĩ? Nĩ heart attack. Haya nĩ twakĩmũtwara kũrĩa twamũtwarire. Rĩu gũtia kĩa Friday tondũ nĩ ndirikanaga taumaga hau kĩndũ 5 to rĩu ndeto icio cia thibitarĩ anga ndirĩ sawa. Gũgĩtuĩka tũgĩthiĩ Montezuma gũgĩthiĩ rĩu kũu rĩ ona nĩ ndĩrarigwo maratwara mwana wakwa kũ tondũ
ndire uguo ndathiete kundu amenda wapi ndatinde nake hau muthenya mugima mwana ugukwiraga mugathie kuna Christmas mundu nginya ni anjirire nginya ni anyonirie mbeca iria enacio na twacibanga in fact ono yaga mbeca ciakwa gacibanga akaja tunafanya hivi mama ono yaka maundu mothe kuriha ringi bills ona ndacokire kuona thina muingi muno tondu ndiatindanagira riu maundu maingiri alikuwa anafanya riu ni Thursday ni gwakia Friday riu Friday no ri nona ni yagitinda itari njega tondu tugugitinda kuria Montezuma yo andu ni mokire muno andu aratake niiki tuinokaga kindu thaa 10 niko gukiambia matanga ona ndiroria ni maki ni mau gutire matanga mareku